kwa Savara wakikudigia kidogo gweto Sauti Sol Awembaro wakiroga muno rweta kwa Show You Off. Harusi tunayo hatuna Tukinyiria wega katika dakika 17 nigeze kureki hata weka taitano. Harusi tunayo tunayo. Harusi tunayo tunayo. Mapenzi tunayo tunayo. Mapenzi tunayo Asante sana. Hello, nimekuja na tangazo. Rebero wakirwega muno rwita kwa Show You Off goku kuni kwa 104.0 Rumu FM shimwa moge kyo. Tukinyiria wega katika dakika 17 tonegeza kureki hada wega dha ithano getika kimodo wa maina. Anakurio kwa 0729039549 ukakurokera nani nani ukakuroke jiro anya mukirori mwenoriko. Anakurio kwa Facebook ini ya Rumu FM Kenya. Asante sana. Kiumia ngeki ogwo na kiumia ketu ku detwere na kurege thiuruka gukugwo ne daine agikorowe ni ukoragwo kirumirira mufira. Ni okorwo kionate kochi wa kirafu kia mufira kia kidoge gwetwo Manchester City niwe ogwetwo Pep Guardiola uyu niwe kochi wa mufira wa kirafu kia Manchester City ni manakorirwo magitigana na mutumia wake thutha wa gukorwo mahikanetie kaida-ini ka miaka 30 years. Na Pep Guardiola is the best mwakosho mwetuku uyuka guthirerekira ni akorirwo kiheo ni FIFA. Aheo ni FIFA aragituika ati niwe coach or best male coach in the world. Mudogo to Pep Guardiola gikorwo ni ukoragwo kirumirira ligi ya Ngeretha ni ukorwo kimenya ati kirafu giki ugwo giake kia Manchester City ni kihotanite ligi ya EPL maita mana mushifi mwaka wa 2020 2021 2022 2022 2021 22 23 na mwakosho mwetu ku wa 24 maita mana mahotanite ligi ya EPL marumaniriire na gitumi kiria kinagituma mundu gwetwo Pep Guardiola agituike ni atigo ni mutumia wake ni ati mutumia akiuga muthuri uyu wake ni endete wira wake muno ugo daiga niguo kuri. Yes, muthuri anatigwo ni mutumia ati tondu ni endete wira wake muno. Mutumia akiuga we ni wendete wira waku muno ukarigwa atiriri kaida-ini gako ogwo ka miaka 30 years ino ogwo makoretwo hamwe kaida-ini gako ogwo ka miaka 30 iria makoretwo hamwe thaa ici ogwo nirio akorwo akiona ati muthuri wake ni endete wira wake muno. Pep Guardiola akiambiriria hari ogwo ari muthaki agituika kochi ni akochite kirafu kia Barcelona ni athiete kuri ogwo Bayern na riu akiri kuri ogwo kindu gwitwo Man City no thaa ici ogwo nirio kuragituika ati aragitigwo tondu ni akiendete wira wake muno. Ukarigwa atiriri muthuri ni wama kana athuri na men men ni ama men ni au gai wao ni uriku tondu riri waga gukorwo ati ndura provide undu wa mbere ni ugutigwo ugituike ati we ndurakiota gukorwo ugi provide right nyinge wagetha wira nigetha ukorwo ugi provide andu aku muno ugatuika ati no enda wira muno wetungumanetie nigetha ciana ciaku cikare wega nigetha mucii waku urungame nigetha mucii waku urungame nigetha ciana ciaku cithome wega ukorwo na kiria giothe wiriragiria ona nduonaga toro ugiciria kuria ugukorwo ukiruta mbeca. Yes, no warikia gukorwo ugikama ogwo mothe aria urakorwo ugitungumaniria uretungumania nigetha ciana cione ofoco uretungumania nigetha andu aku maikare wega uretungumania nigetha wake nyumba kirorerwa no ari onakorwo kirutira wira uyu guo wothe matira marakuigwa ndufia marakuigwa na kusikia kama wewe chai haina sukari wewe ni ndufu wanakusikia kama ndufu
marakuigwa mari tufia muthaki wa Brazil na ndirariria andu aria makiui mubira wa kuma na hau uguo gatene tene kidogo thaici ungiuria mundu muthaki wa Brazil makwambiriria gukorwo magikwira ati muthaki wa Brazil moi ni mundu ugwitwo Vinicius Junior undu na mundu ugwitwo Neymar acio nio moi no tene thiini wa timu ya Brazil kwe muthaki wetagwo Kaka alakaira kirabu kia Real Madrid Kaka ri niandake niakorirwo agitigwo ni mutumia wake atumia mwenda gatia wakirwo watiga nyumba ya iga atumia mwenda gatia watiga nyumba ya iga watiga ng'ombe gicego cia giredi igiania cia gitwa gucikama mutumia wa mundu gwitwo Kaka muthaki uyu wa Inter Milan na Real Madrid na timu ya mubira ya Brazil na kiake mutiga akorirwo akiuga ati aramutiga tondu Kaka uyu ni mwega muno he is too perfect nikio akorirwo agitigo yes ni mwega muno he is too perfect for me he is too perfect to be true ugo niguo makoragwo makiuga thaisho wewe tungumanetie ugathaka mubira ugathie kirabu kinene we na mushara mwega you are doing everything right uria uwi na ugagetuika ati niwendete wira they know a case in ogwe ya mundu gwitwo Pep Guardiola ugicoka ho Pep Guardiola utonga wake in Kenya shillings ni shiringi Gona ni shiringi 160 billion besha cia Kenya tugitua utonga wake tondu ndona kuria uguo riu turagicieta in euros millions in euros riu ucoke ugici convert thiini wa Kenya shilling nikio cirakorwo cikiongerereka uguo tondu 160 billion agikorwo mundu gwitwo Kabogo araugire eno utonga wa 3.3 billion aramakia ndui riu mundu uyu woka na mbeca ciakwa ciagarurwo ciatuika mbeca cia Kenya ciatuika 160 b na ici 160 billion mathie divorce igoti rekuga makoro makigayana meri maunane meri na utonga uyu guo wothe ri wa billions icio guo ndirakorwo ngitarari ciumite thiini wa wira uyu guo mutumia akorwo akiuga muthuri wake ni endete wira wake muno ugakirigwo atiriri atumia mwendaga tia watiga nyumba ya ihiga watiga shengire ndishikiania ciagitewa gucikama watiga mburi gicegu ai what do women want wanataka nini urumwa femelo kwana da utie na uru kwana my friend yedire na uru deora ni atiriri kaya tumia makiendaga atia nike kautathikiriria rugano meni acha nika network yako pete kula hethi na uko ugo miena ino itu all right no riu nigakorwo gagicoka riu gatikire George no muno sawa asante sana reke omba thikiririe direct ni ukurira ukorwo gicangira urumwe femelo good morning sir good morning to you too kwena watia guti na uru ndo agikinya Kagoshi ucio ni mundu ugwitwo Simba wagikora Simba mwenyewe agicina nyoka waruru kuma kiamuragara kinyaga aka Kozuna niguo waruru karibu sana na negukihete ngethi ciaku ni mundu gwito Sharedo Masingo kure mwena muthuthini etago Helen mwore wa Moita ni agitheke muno Helen ageragia ati gakare mandike mwire ageitheke niguo na ngeithire wa Ronaldo na wa Esther riu macambiki othe nginya mwangiwaga kindu iki kihethure yes na murembo acuri na Joyce Irungu na mundu gwitwo Naomi na mundu gwitwo Ngorujeria Masudure othe matigaikare urumwe na rwimbo ruria ungimathakira ri mathakire lolo wa kamati ya chini asante wa Vigenzo mwenyewe all right asante tuhe muno tutwarite wega ta wega all right ona guko ona ni ucinete ko iro cigana no cia redio ni kira ni rwimbo rero igo thank you muno gwetwo waruru kuma kiago murakara asante sana mzee Mwangi Chogo kwena wanti afafa witu utie na uru umwone Saturday overdose ya kana ya mwaka uyu na mweri uyu niguo na ya mweri uyu mutumia ochiori ucho mutumia mwete Vachiti Vachiti ule wakirikaniro niguo uria ageire arakarire ne muthuri wake go celebrate
unene wake niguo muthamaki ugwitwo Ahasuerusu uguo matire na ngo na agĩkorwo mũthuri aratigwo tondu o mũtumia atĩ nĩonaga atĩ nĩendete wĩra wake rĩ nĩ ndio na ndĩmetia akamendaga ki arani nĩguo ndĩrarigwo unataka nini ingine urenda kĩndũ kĩrĩkũ kĩngĩ kuri ũngĩ nake ũiguaga atigaga nyũmba yigaga thia rũthingo rũmo rũu nĩ ũkũmahũrĩra rwĩtagwo mũthoni rwĩtagwo mũthoni ngwĩciria ndio rwĩtagwo asante ati umaga kĩrĩhuria ngagathiĩ kĩrĩkũ ala izeke toigwe na murebo wa Surioi na mũndũ ũgwĩtwo kairĩtu karugagira andũ njahĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ getagwo Rugo wa nyina Batia rĩ ati andũ nĩgetha mokere mandaci na kĩũnĩ matũĩnie asante na nyendithĩria mũndũ ũgwĩtwo Ngoru JM kũigua wega akĩrutĩrwo wĩra next week nĩguo nĩ our patron asante thank you alright Urumwe FM leo Mwangi ni wakeigua rĩu ndeto nĩ ĩrĩkũ na ni ahorere atulia ati muthuri agũtigwo tondũ nĩendete wĩra na ũtonga wake ũrĩa wothe onete nĩ ũndũ wa wĩra ũcio arenda magayane nuthu ni ndingĩtĩkĩra niĩ oko nĩ gũthongania thonge nĩ aconge nĩ atengere indo ciakwa nake ndenda nĩ andũ ajanja mũno maina ngũcio nĩ ũmwe we no akĩririkana kamwe ndĩthite ndereti-inĩ no nyoneka no adirikana mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhethu arĩ kũrĩa gwitũ Gakĩndũ mũkũrũ-inĩ kabisa rĩu nĩ nguga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ matige ngũthi ingĩ na ngũtoko no anyita tondũ aya nĩ andũ menda na imagine ndĩ wĩra-inĩ nake nĩ athire wĩra no ciakwa nenda kũhũthĩra no ciake ndenda kũhũthĩra ciakwa nĩgetha cithirange ihenya imagine ona he mũndũ ndĩraririkana atĩrĩrĩ mũndũ tautaga wĩra nake nĩ ayaga kũrĩ kau atĩ athiaga wĩra na ndarĩhĩtwo no anyita yes no mũndũ ũcio ena ciana no ena ciana rĩ akĩra mũtumia atĩrĩrĩ rĩu tũtingĩrwo gĩa kũrĩa rĩ na ciana ici itingĩthi gwa cuwe rĩ yes ndũrehe mbeca thindi cigũrĩre mũtutũrũ ciana ici rũciũ nĩ cikaroka cukuru mũtumia akiuga atĩrĩ niĩ ndirĩ na mbeca niĩ ndirĩ na indo no anyita rĩu mũthuri kana mwanake rĩ atũme gwa cuwe no anyita nĩguo rĩu gacagacaka icio rĩ acoka kũnjĩra atĩ ũrĩa mũndũ acokaga na kũrĩa mũciĩ-inĩ na kũrĩa bedroom rĩ atĩ agĩthiĩ ũguo ndikana nĩ kĩndũ atigĩte kana nĩ cati kana nĩ burana kũhumbũria ũguo gacagaca-inĩ ũguo rĩ madamu kũrĩ handũ ahithĩte mbeca no anyita kumbe atigĩte iga ngiri 10 mwathani no atigire anjĩra atĩ ndirĩ na kĩ ndũrĩ na mani ndirĩ na mbeca no anyita koguo gakĩmenya andũ aya nĩ ithuĩ matũhũthagĩra ujanja magatũkuana niĩ ciakwa ngahũthĩra no ciake ndahũthĩra ndenda kũhũthĩra haya rĩu niĩ rĩ nĩgetha tondũ ndaigua macambĩki othe ndaigua mũndũ wĩtwo Waroru akĩrenjana na mũthee Mwangi Njogori na ũcio nĩ patron witũ wa ũrũmwe na mũndũ ũcio nĩndĩmũheaga gĩtĩo mũno harĩa tondũ nĩ athikĩrĩria rĩ nĩ mũndũ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ mũndũ ũhotaga kũnyitithania andũ wĩ asanti tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ tũhe mũndũ ũngĩita ndagĩka ya kũhũra thimũ okay nĩ sawa niĩ ndarĩ rwa rĩrĩ my neighbor ndũ ndaigua my neighbor yes niĩ ndĩ ndarĩ rwa ithabu atĩ rũrũ inagwo atĩrĩrĩ yes ithabu na nĩ tũgwĩte karata-inĩ wa kĩnguguria wara awende wathaka yani kare butakau geta kamuthamaki no kona yi all right nĩgũkorwo ngĩrwetha ndakira no ndwa mũndũ ũcio asante all right thimũ ya mũthia Urumwe FM good morning sir kwero atia mũndũ gwĩtwo Sudu ndĩna ũritũ wa Maina nĩguo yakĩigua rũgano hau rĩu niĩ nĩngũkiuga atĩrĩ yes watho ũcio nĩ ũkwenda gwĩkĩrwo wega ndũngĩkĩnjĩra andũ ũrĩa thũkũmaga rĩu ningĩ njoke wona no rĩndecirie ndagakĩrwo njoke ũnjĩre nĩ kũu ni ati ni utukugana ũtonga na ũrauga atĩ nĩ nyendete wĩra nĩkĩo ũrandiga one na indo icio nĩciendete na wĩra ũcoke ũnjĩre atĩ nĩkĩo tũgwĩka atĩ na nĩ ũrenda indo ici nogeire na nocio ũramenera andũ nĩ matige gũkua arĩa angĩ mena ng'ombe na kamũkona ndũkende nĩguo mena ng'ombe na iria rĩayo yes
Tondu ni ngukirigo na nikio na riu atimia mangiraka mondo ona wa ni saidi ni rago ni maundu tamajio tondu tikwenda tondu mundu ndangikwira uguo ta unyitwo ni heho kwa uguo ni bairo moikoma true ochoke tuike ria wega njira haha nake akwiria bana no nginya twenyurane ye ni ugithaka kwenda mathaitha milio gwikona ka ni gukorwo kamunyoro ri tujuje yes true ye ni tondu riu hau atikire hega riu ri yep ekage nditherie macambiki mothe weekend njega yes okoretire mundu gwitwo apatro ni mundu gwitwo Ngorie yeni na wina Murembo yes na twire jambe ke umiririe na no gukimitinde kwa to ukiotana no twakiuga mundu wa maoya wa kanyamu kanito titegete tondu wa kigwa kabiro no kana na maita to mathaka niguo ngocirio horo cio kirio naguo asante ndirio naguo okay riu ugikena ka boka ka mundu gwitwo Sani Mura ya gutware survivor yes kapa no giwa na ndite kendo ya survivor ado okigaya na indo asante kabisa. Alright, thank you sana. Yes, natoka dinabara gukorwo tugikomithia kindu gigwitwo njuragano ici cirakorwo cigitungio atumia njuragano ici cirakorwo cigitungio atumia tukathi na mbere gukorwo tugicikomithia tigaretie ndagika o igire nigetha ikorwo ikihata wega thaa icio thaa cigana thaa ithano ukarigwo ni ki mundu endaga but it's never a fault as a man ti oru waku ti maitia maku because how are you supposed to understand someone Jiguaga mundu akiuga ndikwenda kuga ati understanding someone who does not understand herself tondu no gugituike ati ni daria uru na nie ndikwenda kwaria uru nie ndiendete gukorwo ndina haro na mundu hata kidogo sipendi hiyo maneno na ndiraiguire mundu akiuga ati to be loved unconditionally ati gutuika we ni urakorwo ukiendwo wita muthuri urendwo hatari mihaka urendwo unconditionally to be loved as a man is a fallacy adeka hau to be loved as a man is a fallacy. Orosho twani na idharu.